Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio gwonetha mwagatigĩra ndagĩka 24 ũmũthĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa November tukĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ iria nyitĩte na guoko na ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Maũndũ marĩa marario nĩ ngathĩti ici nĩ maũndũ ma ũrĩa bũrũri wĩkaire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarĩtio nĩ ahunjia mabishofu a kanitha wa Catholic nĩ mararĩtie makoiga bũrũri ndũrathiĩ wega. Mũngano wa makanitha wa NCCK ona no mararĩtie makoiga maũndũ nĩ mathire na mbere na gũthũka. Bishofu a kanitha wa Catholic kuringana na ngathĩti ya Daily Nation nĩ maroigĩte mĩtaratara ya gĩthomo nĩ gĩthongomanire nao arĩa mararĩ kũrĩa mwena wa Meru arĩa mararagia Meru rungu rwa mũngano wa makanitha maroiga Kenya is a sick nation. Kenya nĩ bũrũri wĩna mĩtaratara ĩtakinyanĩire ya ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ maya nĩmo maratario nĩ ngathĩti ici cierĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga fix schools crisis hospital wars. Acio nĩ bishofu nĩ ahunjia na bishofu a kanitha wa Catholic maroiga kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrwo ũyũ nĩ maũndũ megiĩ mĩtaratara ya gĩthomo na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ tondũ andũ aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya no gũkaya marakaya mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ thiĩte gũthongomana bũrũri-inĩ wathikĩrĩria no kĩrĩro no gĩkayo. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩkoiga truth to power. Aya nĩ ahunjia mararĩtie mananĩ ma ĩrĩa ĩtagwo matheri maya gũkĩrĩra ũhinyanĩrĩria maya gũkĩrĩra ungumania maya gũkĩrĩra mwathanĩre ũtakinyanĩire. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ya The People Daily nayo ngathĩti ĩroiga the battle for crowds begin but do cheers translate to votes. Ngathĩti nĩ kuga roiga nĩ ũgũkorwo ũkĩona mĩcemanio ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩkwo na thaa ici ũguo mũndũ nĩ egũgĩkorwo akĩgeria gwĩka mũcemanio mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. O ũrĩa mũcemanio wake ũgũkorwo ũkĩtwo nĩguo mũndũ ũcio gwĩciria maũndũ make hihi nĩ ũndũ wa mbica iria gũkĩhũrwo maũndũ make nĩ megũgĩkorwo magacĩrĩte na andũ na nĩ mekũrĩhwo nĩgetha matwarwo mĩcemanio. Maũndũ maya nĩ maroneka andũ mararĩhwo na magacoka gũkuo na marori nĩgetha matwarwo mĩcemanio-inĩ ya gĩsiasa. No kĩũria nĩ rĩrĩ, ona watwara andũ aya nĩ kuga rĩu nĩ wagũra kura kana kura icio nĩ ciatuĩka ciaku. Mĩcemanio mĩnene ya gĩsiasa nĩ ũndũ ũmwe na kuga oguo mĩcemanio mĩnene noguo wĩna kura nyingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ o kĩa maitho tu kĩa atĩ ndũkwenda gwĩka mũcemanio ũtarĩ na namba nene ya andũ. Koguo kũrĩa guothe ũgũkorwo gũkĩona kwĩna mĩcemanio maita maingĩ andũ acio nĩ gũkuo marakuo na magakĩrĩhwo na maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere makĩonekaga o ũrĩa tũrakwĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2027. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rũgano rũrũ wa page 1. Ahunjia na atongoria makanitha rĩu nĩ mararia ma ĩrĩa yohorithagia mũndũ kuma Nairobi nginya Meru na rĩu nginya kũrĩa mwena wa Kisumu. Atongoria kanitha nĩ marĩtie na makoiga maũndũ bũrũri-inĩ matirathiĩ wega oro na hanini. Atongoria ndini nĩ moigĩte bũrũri-inĩ mũrwaru tondũ mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩroneka nĩ thongomanĩte. Na Kenya arĩa aingĩ nao no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa magoti marĩa mahana tarĩ ihera. Kenya nĩ maigĩrĩirwo magoti maingĩ mũno na andũ nĩ maroiga maũndũ nĩ maritũhĩte kuma hĩndĩ maigĩrĩirwo magoti. Angĩ no mararia maũndũ ma ungumania na ungumania nĩ ũroneka nĩ ũthiĩte na mbere na gũtherema. Tareke tũigĩre ndeto ĩno wega ngũtarĩrie. Kanitha wa Catholic mũthenya wa ira nĩ ũrarutĩte ndũmĩrĩri ya kuga bũrũri nĩ ũthũkire mũno na ngwatanĩro ya bishofu a kanitha ũyũ wa Catholic magokĩrĩra President William Ruto na thirikari yake makoiga atĩ nĩ agũithĩtie mũingĩ nĩ agũithĩtie mwĩhoko wa mũingĩ na njĩra nene na atĩ President nĩonanĩtie atĩ ona ndarenda gũkorwo agĩthikĩrĩria mateta na makaya ma mũingĩ. A Kenya no marakaya na President aroneka ena bata kana wendi wa gũithikĩrĩria makaya maya mao. Bishofu a kanitha wa Catholic mararagiria gũkũ Nairobi kũrĩa mwena wa Meru mũngano wa makanitha wa NCCK ona no maracokire gũkĩrĩra President Ruto makiuga aratwarithia bũrũri werũ-inĩ kana bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na maroiga Kenya is a sick nation. Kenya nĩ bũrũri ũhana ta bũrũri ũrwarĩte. O bishofu a Catholic nĩ maragwetete ndeto ciĩgiĩ mĩtaratara ĩkũbabanĩte ya gĩthirikari ta mĩtaratara ya gĩthomo na maroiga atĩ gũtirĩ itua rĩratuo rĩrĩa ũguni kũrĩ arutwo arĩa marathoma mathukuru-inĩ na nĩo marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka na atĩ maũndũ ma gĩthomo marekwo kana matua marĩa maratuo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. Kanitha wa Catholic nĩ ũroiga atĩ ona ciĩko cia thirikari nĩ itukanĩtie andũ nĩ matuĩkĩte confused andũ magatukanĩrwo nĩ tondũ nĩ ciĩko itarataũkĩka na makoiga ta ndeto ya CBC ĩrĩa cokete gwĩtwo CBE rĩu nĩ ĩtukanĩtie arutwo ĩgatukania arimũ nginya ĩgakinya handũ ĩgatukania aciari. Gĩthomo gĩothe nĩ gũkurumana gĩkurumanĩte nĩ ũndũ wa matua matarateithia ma gĩthirikari. Vice Chair wa ngwatanĩro ĩno ya makanitha Bishop wa kanitha wa Catholic etagwo KCCB etagwo Anthony Muheria kĩarĩ ndeto ici nĩ aroigĩte atĩ ciana nĩ kũheria tũraciheria hĩndĩ ĩrĩa ciĩ mũtaratara-inĩ wa gĩthomo gũtarĩ mũndũ ũramenya nĩ mũtaratara wa nako tondũ maũndũ mothe matironeka magĩthiĩ
uria kwagereire no maragwetire thina munene uria wi mathukuru-ini maria matigitwo matari na mbeca tondu hindi ciothe thirikari ndikoretwo igituma mbeca mahinda-ini maria magereire mbeca ni ikoretwo igicerithirio ona gwi thukuru irarikirie tamu ya gatatu gutari ona ndururu kuma guri thirikari o riria nginya mbeca cia tamu ingi itari ciatumwo thukuru ni gukoretwo na mathina maingi muno megie mbeca kanitha wa Catholic oiga giki ni ta kiuru gia guthaka karata na maisha ma ciana cia bururi uyu na oho ni mararitie uhoro wa mathina megie ugima wa mwiri makiaria maundu maya megie ugima wa mwiri Bishop wa kanitha wa Catholic ni manarĩtie horo wa SHA ino SHA ni yatwikire thina tondu na mathire ndikoretwo ikiriha mathibitari ta ma kanitha gwethire matari mariho kuma hindi atwe na mutaratara wa NHIF na riu thire no thiete na mbere na kuyumba kuma hindi atwagire na mutaratara uyu mweru wa SHA muheria ni aroiga ati thibitari ni kinyete handu ikaremwo ni kuriha suppliers andu aria maciendagiria indo matirahota kurihika tondu thirikari ndirihotete gukorwo ikiriha mbeca na kumwe kurwo atwika nginya thibitari ni kinyete handu igacoerera ikaremwo ni maundu mabata ta maundu megie urihi wa mishara na no kiono na kundu kumwe kadi ino ya SHA ni koretwo ikirega kwamukirwo uhoro wa ungumania ni ugi Bishop ya Catholic mararitie na ni maroirie ati ni mararitie makoinga ati bururi ni kuri orari otau kana bururi orari oheheto na nginya gukaya andu no gukaya marakaya makaya no marathie na mbere no andu marakaya o bururi ugithia na mbere na kuri ona makoiga ungumania ni gutherema utheremete no Reverend Philip Anyoro wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nairobi aroigirie ona kihakiria kinene kihone ati uici uyu na ungumania urathie na mbere o andu magithia na mbere na gukaya ni mathina na gutire mundu uroneka karenda kumaiguira tha kanitha wa Catholic no rarĩtie horo wa mawatho ma uhinyiriria maria makoretwo makihitukio na mawatho maya makoretwo makihitukio ihenya na mona makagweta horo wa watho wigi migunda uramati wa migunda kwina watho uyu mweru wigi uramati wa migunda na watho uyu urahitukirio ica ikuhi ningi wigi uhuthiri moru wa computer kanitha wa Catholic haha ni uhuite biringi no koiga ati watho uyu wigi uhuthiri wa mitambo ya computer atirire ni thugude ria thirikari ria gukiria andu aria makoretwo makiruta thirikari mahitia na giki ni kiundu gikorwo gikihuthirwo nigetha andu aria mararota mahitia ma thirikari macoke matuika ni mekwagagio gukihuthirwo watho uyu na maroiga mawatho maya mothe mabati gukorwo makieherio na muingi wa bururi wa Kenya ucoke gutuika ni ugukuruhanio hindi iria watho mweru uricoka gutuika ni uguthondekwo kuria Meru nakuo Muungano wa makanitha wa NCCK ni ugite ati ni urekete uthuthuria thiini wa counties inya ici ni counties cia Meru Isiolo Tharaka Nithi na Marsabit na meka uthuthuria ni maracokire kuona 69% ya Kenya ni maroiga ati thirikari ya Kenya Kwanza ni thina ireheire ya Kenya gutiri undu wikie ne thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo igika NCCK ni roiga ati Kenya ingi ni kurakara marakarite na Kenya marakarite ni kuigua ati ni guthina mathinikite uringithanitie no ria maundu mahanaga icari rirariho kana tuge mwaka muhituku na andu ingi mareciria maundu matinatwarithio wega andu ingi ni kuga maroiga no guthie na marathie na mbere na guthina oho a Kenya aria ingi ni meyaritie na makoiga ati bururi ndororetio na njira iria yagirire bururi ndurathie na njira njega na ingi makoiga ati garama ya muturire iri iguru muno giki ni kiundu andu ingi magwetete na makoretwo makigweta makoiga garama ne thire na mbere na kuhaica muno na andu ingi ona matirahota gukorwo magikinyira uguri-ini wa indo cia bata NCCK ni roiga ati ateti ni maroneka wega matirenda gukorwo makiigua ruo rwa muingi tondu one kuhuna mahunite na NCCK roiga ni barbaric ateti gwitongia Kenya hindi iria ni gukua marakua na thina barbaric ni kuga ni unyamu tari kigeri hindi iria andu aria meite-ini mareciria uria meguthie na mbere na gwitongia na maikare wega Kenya makiuga gabu na magathie na mbere na kugabu ni undu wa mathina maria mathiete na mbere na kuongerereka NCCK ona kiria kuratuika kiramegia muno ni ati kwina mathina maya maria mathiete na mbere na kwihiriria kuratuika aria mabati gukorwo makimurika mathina maya ni maroneka matiri na bata wa kuroboya mathina maya aria mabati gukorwo makiroboya mathina maya ni campaign mareka ni mahaicite ngari iguru magithie na mbere na gwika campaign ciege 2027 giki ni kiundu gia kiha ati a Kenya no gukaya marakaya Kenya ni maroiga bũrũri ndũrathie wega Kenya ni maroiga mathina ni maingihire muno no aria mabati gukorwo makiroboya mathina mao handu ha gukorwo magaikara thi gwiciria uria mathina maya mekuroboyo andu aya me ngari iguru makiambiriria gwika campaign cia mwaka wa 2027 hida-ini riu Bishop Charles Ongojo nake ni aritie na koiga bururi uri uhana na karia ndeto eno amerikairie muno na kameria icararuku Bishop witagwo Ngijo ni Bishop wa kule Maseno South Diocese kanitha-ini wa ACK Ongido ni Bishop waragia icararuku na aragia tegwitigira ni Bishop waria metagwo no nonsense ni andu aria maragia matekwenda kuhithirira maundu o rio gukua ndeto cikue ni andu aria merago matiendaga wana andu amwe aria matamwendete maroiga uyu ni mundu ngirehe mugayukano wa muingi na magokerera miario araritie no Kenya ringi ni gukena makenetie ni undu wa miario ya
yake na makoiga uyu ni umwe wa andu aria nyinyi aria marahota kwaria na aria marahota kuigwika magitetera muingi. Andu aingi ni matironeka mena mugambo wa gutetera muingi, angi ni gwitigira maretigira na andu aingi ni magathiririe bishop uyu makoiga ni areka wega ni kwaria nigetha mugambo wake ukorwo ni ukuhota kuigwikana. Andu aingi ni maramuringithania na bishop wetagwo Henry Okuru, muhunjia waragia na uyu aragia hindi iria itendaga kwario hindi ya wathani wa Koigi Otero, hindi atoe na wathani wa Daniel Arap Moi. Weekend yo irathirire bishop uretwo Ngijo ni arokirire President William Ruto na njira nene muno, akira andu a Nyanza ati ni kuhenio marahenio ni president. Ngijo ni aroigetie ati rurire rwa Jaruo rutire kindu mena kio gia gwikoro na mwitio, makiugaga ati me thirikari-ini na arokirira atongoria kuma mwena wa Nyanza aria me thirikari-ini akoiga ni matuikite kwaya ya ukumio na ugoci wa president gutari kindu muingi wa Nyanza wina kio. Roigire aya no kuina maraina ngumo na ugoci cia president no andu aria mamaikagiria kura gicigo-ini kia Nyanza, andu aya gutire kindu mangihota kuonania moige ati ni makoretwo mena uguni kuma hindi ria meragwo ati ni maingirire thirikari-ini. Ona ni aroigite Nyanza irore muno ati ni kuhenio rahenio na koiga Nyanza kana ruri rwa Jaruo na ministers eri peke yake na aya matinare kandu makomene kuina uria me thirikari-ini thiini na aramoria tiga iticio muraiga muhetwo ni kigiki mungiuga ati ni mureheire muingi. Ngijo ni arerete ministers aya Nyanza aya me thirikari-ini ati mamenyetio abere mamatigithie kanua kaingi tio abere gukorwo me thiini wa cabinet na aroiga ona riu tiga aya eri marero me thiini wa cabinet hindi Nyanza ni ari na ministers atandatu aria matongoretio ni Oro Arigo na Odogo wa Mama. Ni aroigire tiga eri Nyanza yana corona ministers kihiri aria manakorwo me thirikari-ini. Ngijo ni aroiga ati gutire kindu muikari wa Nyanza agunikite nakio tiga hindi ciothe gutinda akinirwo ati thirikari-ini tondu he ministers eri mahetwo iti na koiga giki ti kiundu kibati gukorwo gitinda gikinwo tondu gutire na umithio munene wonekanite mwena wa Nyanza no muno haria Ngijo rathecete president ni uhoro wa mathiko ma Raila Odinga na aroiga ona kana Raila Odinga ni athikirwo na itio ciothe cia thirikari retagwo state funeral. Aroigire ati matikariganirwo ni uru wa thirikari ino ya President William Ruto na aroiga matikurumirira mundu ni gukorwo ati ni aheanite state funeral. No aroigite ati atongoria a Nyanza riu aria maraina rwimbo rwa ugoci rwa na ukumio wa President William Ruto ati hindi ino enge nio moigaga ati president ni kwikire ekirire giti-ini na njira ya uici wa githurano na aracoka aroria ni ki giki gicenjetie tondu no inyu murokaga gutwira ati president ni kuraire nigetha akorwo agikarira giti kia utongoria. Aramoria ni ki giki gicenjetie Hane mauru ba thirikari. Ngijo ni aroigite ati gutire thirikari anoraga andu aingi ta thirikari ya President William Ruto. Na aroiga andu ni marakwa ni stress aria matigara mani no ni stress aya angi makanyitwo migwate na ni kuri andu manyitirwo migwate na kuma ende manyitirwo migwate magicoka gutwika ni magwo biu na aria aingi akoiga ni gukua marakwa ni mathina tagara manene ya muturire na andu ati o makambiriria gutwika ni mahendekete makambiriria nyimbo kuina nyimbo itarataukika. Aroigire giki ni kio kihakiria kiriho. Ngijo anarikite na kwira ati andu mesiragia nioge na tioge tondu ni kuhenio marahenio no kama kawaida aruna President William Ruto ni manarahukite na makarahuka na njira nene muno makarahuka mena mathuguta na makambiriria gukirira Bishop Ngijo na njira nene na makamuikiria miario ya irumi. Uyu ni Bishop utwire aragia ritire mbere kwaria maundu ma kumurikana gukirira thirikari. Amurirwo gutwika Bishop mwaka wa 2018 turi o hau. Ahujia aria maragia shararuko Kenya twanakorwo na ahujia manarugama gutetera muingi. Twanakorwo na andu ta Manase School ya David Gitari, Alexander Muge, Digi Mwana Nzeki, twanakorwo na Timothy Joya na Agiacio gugwetete ta Bishop wetagwo Henry Okuru. Aya ni ahujia meruteire muno na aria angi magicoka kuona ruo runene muno hindi ya marugamite kuruira uhoro wa ciama nyingi cia gisiasa. Ni ukurikana hindi utwe na kiama kimwe gia KANU no ni moigaga no muhaka tugie na democracy ya ciama nyingi cia gisiasa. Ona gativa ino nigetha tugie gativa ya mwaka wa 2010 ahujia na Kanitha ni mari na itemiri ya bata muno kuma oro gabere kuga maundu ni mabati gukorwo magicenjia. Aya ni andu maragia na ucamba hindi ria mundu kwaria na ucamba giki ni kiundu gitonagwo kia kawaida na andu aria maragia ndeto ta ici ni andu macokaga ucemania na ugwati angi ni macokire kugia nguraro ona angi magicoka gutemeo yao makiaria maundu maya. Amwe ni maragia maundu ma andu gukorwo ni moragagwo mahinda-ini macio, ni maragia maundu maihoto ciao mundu gukorwo ni cianangitwo muno na ni maragia maundu ma ungumania munene uria wari thirikari na makaria uhoro wa maundu mangĩ ta njũragano. Maundu maya maragĩrĩrio ni ahunjia mĩaka ya 1990s. Maundu maya nimo macokete muthenya wa ũmũthĩ. Nikio hena bata andu aria mahetwo wigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩrũgama harĩa kũhunjĩria mũingĩ ni wega makorwo makiorota maundu maria matarathi wega thirikari-ini. No na kwĩna munyaka muthenya wa ũmũthĩ tondu ni kũrĩ na ahunjia mararia na makaria maundu ta ũrĩa mabati gũkorwo makĩario. Andu ta Bishop Anthony Muheria, Reverend Canon Samuel Wainaina wa kanitha wa ACK na rĩu ũyũ ndagweta wĩtagwo Ngijo. Ahujia ya amwe atene
nä macokire gå korwo makä rå ä ra ihoto cia må ingä må ndå ta Alexander Muge å rä a warä wa ACK diocese ya kå rä mwena Eldoret. Muge nä ahunjagia mahunjio marå rå ma gå theca mawaganu ma gä-thirikari na å ndå å cio nä wakinyä te handå å kararaka arä a me thirikari-inä må no makarakara matiendaga kå må igua matiendaga kå muona. Ambä rä irie må hunjia wa kanitha wa All Saints Cathedral gå kå Nairobi atanathamio gå thiä gå tuä ka bishop wa diocese ya Eldoret kanitha-inä wa ACK. He hä ndä acokanä irie na andå matorotagwo kahä-ndä-inä kau andå ta Joseph Kamotho na andå ta Nicholas Biwott. Aya nä andå metigĩrĩtwo mũno no ndetigagĩra kũmera maũndũ matirathiĩ wega. Mũhiano mwaka wa 1988 Muge nĩ acokire kũnyitanĩra na andũ ta Gĩtarĩ Okuro hamwe na Njoya na mwana wa Nzeki ũyũ wĩtagwo Ndingĩ kũregana na mũtaratara ũrĩa warĩ kuo wa wĩkia wa kura wĩtagwo wa mũlolongo. Koguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa ahunjia manerutĩra na magacoka kũrũgama kwaria maũndũ marĩa matarathiĩ wega thirikari-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩanoneka na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbataraga ũcamba ũtarĩ wa kawaida tondũ maita maingĩ andũ arĩa maragia maũndũ ta maya nĩ macokaga gucemania na mogwati. Nĩngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Tũcoke ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ũhoro wa Kenya ĩrĩa maratuire mahingĩrĩtwo bũrũri wa Uganda nĩ ũhoro ũcokete ndereti nene ĩgiĩ ũhũthĩri wa honge cia jeshi kũhahama na kũhinyĩrĩria andũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ gĩcokete na njĩra nene mũno kana nĩ kĩũndũ kĩrekwo na njĩra ya kũguoyohia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Andũ gũkorwo nĩ marahamwo nĩ thirikari ĩkĩhũthĩra rũhonge rwa jeshi. Bob Njagi na Nicholas Oyo nĩ manyitirwo nĩ abithaa kĩjeshi kũrĩa bũrũri wa Uganda na magĩcoka kũhingĩrwo kambĩ ya kĩjeshi gũkũ Uganda. Na Njagi rĩu ona nĩ aroiga atĩ wĩra ũyũ wothe wa ũnyitani wa mĩgwate kũrĩa bũrũri wa Uganda nĩ wĩra ũratwarithio nĩ rũhonge kana gĩkundi kĩa mwanya kĩa jeshi. Njagi nĩ aroiga atĩ Uganda hena gĩkundi kĩretwo gĩa Special Forces na Counter Intelligence na atĩ gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩ special kĩa jeshi na atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩna hinya mũingĩ mũno gũtirĩ mũndũ ũmoragia ciũria. Ũguo aya nĩ andũ gũtarĩ ũndũ oro matangĩka ona mangĩka ngero ĩhana atĩa. Andũ aya gũtirĩ mũndũ wa kũmoria ciũria. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia mũno atĩ he andũ mangĩka maũndũ marĩa mangĩenda nginya njũragano na kũhamana na gũtirĩ mũndũ ũngĩmoria ciũria. Amnesty International rĩu nĩ roiga atĩ ũhũthĩri wa jeshi kũnyamaria andũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ gĩthiĩte na mbere na kũingĩha, nĩ kĩũndũ gĩtheremete tondũ mabũrũri maya mothe ma East Africa ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kuonekana. Nake Eric Okeyo nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma security akoiga atĩ ĩno nĩ sign, ĩno nĩ dalili ya bũrũri mũhagũku ĩrĩa ĩtagwo failed state, atĩ andũ nĩ megũgĩkorwo makĩhingũranĩrwo makarekanĩrĩrio na jeshi. Kũrĩa Tanzania President wĩtagwo Samia Suluhu nĩ ũkũririkana nĩ ararutĩte jeshi na agĩcoka akĩmĩita barabara hĩndĩ ya maandamano marĩa mararĩ kuo ma thutha wa gĩthurano. Andũ aingĩ mũno nĩ moragĩtwo Tanzania ona kwĩna ndeto iroiga atĩ mĩĩrĩ nĩgetha ĩhithwo nĩ kũrogotwo yarogotirwo, na kwĩna ndeto iroiga atĩ mĩĩrĩ ĩno yarogotirwo na ĩgĩcoka gũthikwo tũbũri-inĩ twa Mwito nĩgetha ũira wa andũ kũragwo ũcio gũtuĩka nĩ wahumbĩrwo. Na kũratuĩka hĩndĩ ĩno maũndũ maya mekĩkire nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwahoretio thitima na internet. Ndũmĩrĩri nĩ ĩkoretwo ĩkiuga andũ arĩa moragĩtwo bũrũri-inĩ wa Tanzania ti andũ manyihĩire 3,000. Ndũmĩrĩri imwe nĩ ĩkoretwo ĩkiuga ona nĩ andũ mangĩkorwo marengeta 5,000. Suluhu no acokire kũhĩtithio agĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ahotana kura cio hakuhĩ ciothe 98% ya kura iria ciĩkĩtio kũrĩa Tanzania, na acokire kũhĩtithĩrio kambĩ-inĩ ya kĩjeshi. Kwĩ video nyingĩ mũno cioetwo cia andũ makĩria arĩa moragĩirwo kũrĩa bũrũri wa Tanzania, no nĩ kũratuĩka ũngĩona na video ta ĩno we nĩ waninwo. Koguo andũ aingĩ ona arĩa mena video ta ici nĩ andũ maraikara mena guoya, ona nĩ andũ matangĩhota gũkorwo magĩcikia nenda-inĩ. Andũ amwe Tanzania nĩ morĩte kwao na angĩ makaingĩra Kenya, no ndeto nĩ ĩroiga atĩ ona andũ a Tanzania arĩa morĩire Kenya matirĩ na mũnyaka. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ Tanzania nĩ ĩreketie abithaa ayo a maũndũ maya makaingĩra nginya gũkũ Kenya nĩgetha moke methane na andũ arĩa morĩte Tanzania makaingĩra Kenya, na andũ aya maragĩrwo nginya gũkũ Kenya atĩ nĩgetha matikagĩe na mweke wa kwaria na kũruta ũira wa maũndũ ma mawaganu marĩa mathiĩte na mbere kũrĩa Tanzania. Kenya noguo kwĩrĩga kuonekana hĩndĩ ĩrĩa maandamano ma Gen Zs. Nĩ ũkũririkana president nĩ acokire gũita jeshi barabara-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩacokire gũkĩrĩrwo mũno, nĩ gwatuĩkaga atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩekĩtwo na njĩra ĩtarĩ ya kĩwatho. No maũndũ maya ma East Africa gũkorwo atĩ nĩ ĩrahũthĩrĩrwo jeshi kana jeshi kuoneka ĩgĩka maũndũ marĩa mangĩrwo nĩ maũndũ ma ũhinyanĩrĩria. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩtie kũrehe wagagu kũringana na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno, ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na thabarĩ yake ya kũrĩa mwena wa ikamba-inĩ. Ona mũthenya wa ira gũkũ no kuo ararĩ, ĩno ĩrarĩ thikũ yake ĩrĩa icera rĩake rĩa ikamba-inĩ, tondũ ĩno nĩ thabarĩ ambĩrĩirie mũthenya wa iyo mũthenya wa gatatũ. MPs amwe a kĩama kĩa Wiper nĩ maronekanĩra moimanĩte thutha na mũthabara ũyũ wa president. Gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kawaida. MPs amwe nĩ mambĩrĩirie kwĩhũga na amwe makambĩrĩria gwĩtetera nĩ kũmenya hihi mahota gũkorwo magĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩonwo na president ta kũrĩa mwena wa Mwingi North. MP wa gĩcigo gĩkĩ wĩtagwo Paul Nzengu nĩ aretetagĩra na akoiga atĩ
ati ni andu agicigo giake maramwirite athie muthabari wa president koguo ati arathiite ni undu wa gutumwo athie thabari no mathiete na president ati atumitwo ni andu agicigo giake. President William Ruto guku kambani ni amukiritwo ni MPs amwe magiro ni athiritie hakui muno a Kalonzo Musyoka ge undu giki nikio kiambitie kurehe ngunyangano cia gisiasa. Uyu ni undu ucenjetie tondu hindi ra president anathie kule muna wa kambani athiritie Kalonzo Musyoka matietekirie guthie mucemanio wake no thabari no ni maroneka me hamwe nake kule muna wa Makueni. President arari hamwe na governor witagwo Mutura Kinonzo Junior no aronekanire na muthiriti wa Kalonzo Musyoka muno witagwo Senator Daniel Maazo na andu angi aria magiro ni athiriti a Kalonzo na aya ni andu akia makia Wiper. Maundu no gwikone gucenjia maracenjia gisiasa gutire mundu ui no gwamba gukinyia hau maundu macio mothe ni maundu me ngatheti ni mathaa maitu ni mathira. Oguo niguo kuri. Na olege kuririkania ruhonge ruru rwitagwo Unclaimed Financial Assets Authority na megwikorwo kuria Thika Stadium kwambiriria mweri 24 nginyagia mweri 28 togukorwo mwina indo nyingi cianyu citwire ikomete oro uguo tokorwo he mundu wanyu amutigeire mbeca no kwarari na migunda no kwari na shares maundu maya mothe no macoke kumucokerera handu muthinikage mbeca irio vengi. Ruhonge ruru rukoragwo rukiramata indo ici na muno gucokaniriria indo ici nigetha icoke inyitithanio na enecio. Koguo kono wende gukorwo gitaririo maundu maya mothe mweri 24 nginyagia mweri 28 mweri-ini wa November cera kuria Thika Stadium kwambiriria thaa 2 cia rucini.